Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ekuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno.
Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki,
mũgwetha nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia arĩa twĩho tũikarage twĩharĩirie mũno mathaa na mahinda nĩ Ngai wamũraga na mĩthenya na mathaa nĩ Ngai ũheanaga. Ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na day life ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa megũthikĩrĩria macokero ma kũgũrĩrio 12 na kũrĩ o kũndũ ndaigua tũgwĩkĩra hinya kũndũ guothe nĩ njiguĩte kũrĩa tũcokerete ngaigua handũ hana nĩ harabatara gwĩkĩrwo hinya, handũ hana nĩ harabatara gũthondekwo tondũ nĩngĩaga na ihinda nginya ona niĩ rĩa gũthikĩrĩria, no niĩ ngoragwo ngenda gũthikĩrĩria nĩgetha ndimenye na ndĩtaũkwo na menye kũrĩa batiĩ gũthondeka na kũrĩa batiĩ kũrekebisha mũno. Mũtikĩreke tũgĩcokie ngatho nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na nĩ thengio nĩ kwamũra mathaa maya. We nĩwe ũbangaga wĩra ũyũ ona ndingĩhota kũũbanga Ngai. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda, mĩthenya, mĩeri, ciumia, ciathĩ ciothe cia wĩra waku nĩwe ũbangaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũgitĩrĩte nĩ ũndũĩrĩire, nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩaku, nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩaku, nĩ ũgitĩrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ti-itherũ wĩ Ngai nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Ũrĩa twarĩ tũkĩambĩrĩria tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtwamũra tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtũthura ona ũgĩtũtua thĩnjĩri ihinda rĩrĩa warekire ndumũke kiugo gĩkĩ andũ othe nĩ matuĩka thĩnjĩri. Ngai tiguo tũrĩ. Ti-itherũ ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩire. Warĩ ũrathi mũritũ mũno na ndwataũkirwo nĩ andũ aingĩ, ndwaiyũkirio nĩ andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ kũigua tũiguaga ũhoro ũkoimĩra na gũtũ gũkũ kũngĩ. Na ta ũrĩa mũhuri wa mbeũ ataũrire ũhoro wa mũhurĩre wa mbeũ, Ngai tũteithagie, Ngai tũheage ũmenyo, Ngai tũheage ũũgĩ na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ ti-itherũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe hinya witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ ndakwambararia mũno mwene hinya. We watwĩtĩkĩria kũingĩra kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ harĩ we Ngai, twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao cia
mambĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩithi, athĩnjĩri, ahunjia, arutani, ahorerania, Ngai witũ aromũrathima.
Mũrĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ngakorwo nĩ ngenetio mũno nĩ Ngai. Na refu ĩrĩa tũkinyĩte ti ya kũroraga mathaa, ti ya kũroraga ndagĩka mũno, nĩ ya kũrora kĩrĩa gĩoka ndagĩka ĩrĩa gĩoka. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ mũkoretwo mũgĩthikĩrĩria repeat, rĩmwe gũgathogothana mũno onacio ikaga na mũgakirĩrĩria tu, no ngakena nĩ kũmenya mũkiragĩrĩria nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Mũtiagagaga, mũtirũgarũgaga, na ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ thĩinĩ wa Thaburi 82, mũticangacangaga nduma-inĩ. Nĩ tumĩte level-inĩ ya Serelaki, na harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ tũrahota kũrĩa irio itarĩ thĩe, na hau ti niĩ ngũkinyĩtie nĩ Ngai. Ũguo ngakena nĩ kũmenya ũrĩ ũmwe wa marĩtwa maya: mũmanĩrĩria, mũhunjia, mũtungatĩri, mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ rĩtwa rĩaku harĩa rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ nderire andũ nĩ matuo athĩnjĩri ndĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũmwe witũ, Theophilus Church, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mataũkirwo na amwe matiataũkirwo. Nĩgetha mũndũ amenyeke nĩ agimara, nĩ mĩĩkĩre ya maũndũ, na nĩ mĩtuganĩre, nĩ mĩarĩrie, haleluya, na maũndũ magacenjia. Nĩ njũĩ we nĩ ũgimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndigũgwĩta mwana rĩngĩ, ndingĩgwĩta mũcirika wakwa hĩndĩ ĩngĩ, wĩ ndungata ya Ngai. Ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara kana kwĩhũthia. Nĩngenaga nĩ tondũ wa Zakayo rĩrĩa ambatire mũtĩ igũrũ, tondũ wabici ĩrĩa arutaga wĩra yarĩ wabici ya igoti, na nĩ maaragia kũu makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesu Mbari, na magathiĩ makaruta wĩra wa Jesu Mbari, makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesu Justo, makaruta wĩra wa Jesu Justo. Lakini katika ile hali mũndũ ũcio gwĩtwo Zakayo akacanganyikiwa, akĩigua kwĩna Jesu ũragerera hakuhĩ na harĩa arĩ, na agĩkorwo ũcio nĩwe Jesu ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ndamakirio nĩ ũnene wake, ndamakirio nĩ ũtongoria wake na ũtonga wake. Oigire nĩ ngwambata mũtĩ igũrũ, nĩ ngũhaimba mũtĩ igũrũ nĩgetha nyone Jesu ũrĩa we. Marĩtwa nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ, no wemenya rĩtwa rĩrĩa rĩo, no menye Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ Genesis to Revelation. Gũkũ gatagatĩ-inĩ gũtirĩ marĩtwa macenjetie. Ngai witũ arogũteithia. Jesu Kristo akorirwo na arutwo ake 12, na kwĩ hĩndĩ marĩ 72, na kiugo kĩa Ngai kiugaga makiumagara magĩthiĩ kũruta ndaimono, na moimagara mathiĩ kũruta ndaimono, amwe ao makĩhũndũka makenete mũno, na magĩcokia riboti kwĩ mwathi wao. Mwathani, mũrutani,
Ndaimono nĩ ciethĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11. No Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciethĩka nĩ inyuĩ, no indĩkenai Mbali. Makio nĩ arĩa marĩa Jesũ Justo. Ndũkamakio nĩ marĩa ũrona na marĩa ũraigua na marĩa ũragerera. Tua matua mega ma kĩhumo gĩaku. Harĩa wambĩrĩirie ũhoro nĩ ũiguĩte na nĩ ũmenyete na nĩ ũtaũkĩtwo. Na hau ũkinyĩtwo nĩ ũhoro nĩ ũcenjeirio rĩtwa. No ũcenjeirio rĩtwa ũgetwo mũrĩithi, ũgetwo mũthĩnjĩri, no ũgetwo ndungata. Ndakenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ, na ũndũ ũrĩa ũngenagia wanyu nĩ gũkirĩrĩria. Ndĩkuo kana itarĩ kuo nĩ mũkiragĩrĩria. Mĩthiĩre yanyu nĩ ya kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ egũtũtoranĩria naguo, ũkirĩrĩria ũgũkorwo arĩ namba ĩmwe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ na nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ, na ndikuona ta tũgũtigithĩria gũthoma ũtekũmakio nĩ ithaa kana ndagĩka. Tondũ angĩkorwo nĩ mathaa tũrarora no twage gũthoma. Angĩkorwo nĩ ndagĩka tũrarora nĩ tũkwaga gũthoma. Na ndirĩ hĩndĩ ngwĩka recording, tondũ ndingĩhota. Kaba ngĩhunjio gĩcokerwo, no ndigeke recording atĩ gĩkahunjio rũciũ. Na nĩ njega, nĩ ĩkoragwo ĩ njega, no niĩ ndimĩendete tondũ ndĩ live. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Kĩrĩa tũrutarutĩte thĩinĩ witũ nĩ ũrimũ, nĩ wara, nĩ ũhinga. Kĩrĩa tũrutarutĩte thĩinĩ witũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church. Kĩrĩa tũrutarutĩte nĩ ũrimũ, tũgekĩrwo ũũgĩ, tũkehera wara-inĩ na ũhinga-inĩ, tũkaheo ũtheri wa gũtũmũrĩkagĩra rĩrĩa tũroimagara. Tareke ngwĩre, Isiraeli rĩtiacenjirie njĩra, rĩtiacenjirie barabara ĩrĩa yethirwo nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma Musa. Matiahũngũtũkire, matiacangacangire nduma-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ, arĩa tuma nao mahoi-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkahũngũtũke ũgĩetha njĩra ĩngĩ, ndũgacangacange nduma-inĩ ũgĩetha njĩra ĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Harĩa merirwo magerere noho magereire. Matiarorire itherero, matiarorire mũhuro, matiarorire kĩanda, marorire rũgongo kũrĩa marorete. Maitho mao kũrĩa merekeire makĩrwo njĩra ĩ haha, noguo mathire. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria, tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria. Ndakwĩra tũtirĩ aingĩ agwĩtwo ndungata na agwĩtana ndungata ũguo mũreciria.
turi anyinyi muno no uria uri mwena wakwa no uria uri mwena witu Bwana asifiwe sana ni Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Bwana asifiwe sana ni gwiciragia uhoro wa mundu wa Ngai wetagwo Isaia aiki mamuwe Isaya Di kana niwe Isaya riria muthamaki Uzia akuire niguo iguru ria hingukire na niwe Uzia ari sister wa nyina na ari wa sister ya nyina na Uzia uguo Uzia turite kwa mama we Isaia turite kwa mama we Uzia na kwa mama we agendirio ndu wothe uri agiendire tondu ni mama we wari uthamaki-ini ni agiheirwo na dikani uyu Uzia ri brother ya nyina wa Isaya jika mnajua hivyo na uthamaki wari nyumba-ini yao utongoria wari nyumba-ini yao uthikiririe muno ugavana wari nyumba-ini yao uguo na ngiendire ni angiheirwo ugavana tondu ni mwana wa mwari wa nyina na muthamaki Bwana asifiwe sana uturia wothe mwana ucio angiendire gwikirwo ni mama we ni angiekirwo tondu ari wa family Bwana asifiwe sana no ririkana one thini wa family-ini ino ya itonga ya uthamaki ari na ruoro rwa unabii na ruoro rwa unabii rutingiatukanirio no thamaki wa kifamily ndungiatukanirio no thamaki uria wari thiini wa nyumba yao Ngai arokuhingura maitho na Ngai aroguteithia muno na Isaya ndari uthamaki agaire wa mama we ndageire na kiburi ati uthamaki uyu ni wa mama witu Uzia no ihinda riria mama we agikuire Isaia akiona Ngai ndoigire ni ngiraheirwo gavana tigane hanini ni ngiraheirwo senate tigane hanini ni ngiratwikire MP tigane hanini atungatĩire Ngai uria we na ndacenjirie muoroto ndacenjirie mwerekera athirio na mbere na wĩra wake wa unabii ona mama we ari muthamaki Bwana asifiwe sana na kiaria maundu marito muno na unabii wa Isaia umenya taragwo ari umwe wa aria major prophets na nĩ andũ marĩtie na Isaia nĩ ndakuria nĩ arĩtie na njĩra hũthũ mũno ũhoro wa gũka kwa Mwathani na nĩ arĩtie nginya na ũhoro wa mahinda maya tũrĩ na rĩrĩa aragia ũhoro ũcio na njĩra hũthũ ũguo nĩ nyonaga nĩ ohigĩrĩire maũndũ-inĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa warĩ kwao mũciĩ Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndigakuo ũrĩa gũtarĩ ũũgĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Karen tiguo ũũgĩ ũrĩa wĩ haha haitũ Gĩthũngũri Bwana asifiwe sana nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ matiganĩte ona nĩ ũkoraga accenite kiugo bread gĩgĩtwo haha gathanjĩ bread na gĩgĩtwo Karen no iwe nĩ harĩ tofauti amen uguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai utugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ
Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũigire kũguũrĩrio 16 tũkũmenyithania na kũguũrĩrio 15 na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai arandeithirie naguo mũnene mũno na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nũndũ ũcio rĩrĩa ndĩretangaga ndĩraigua kũiganĩra mũno atĩ wĩra ũyũ ũraruta ti wa tũhũ, na wĩra ũtarĩ wa tũhũ nĩguo tengemanagio wĩ ũgatungumanio thi ũgie rũkũngũ nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũhĩtagwo na mĩena yothe nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũthiagĩrwo na mĩena yothe nĩgetha ũtigane naguo. He mũthuri ũmwe twatahaga maĩ iriũko rĩmwe na arutaga wĩra na nderi ĩmwe ya harĩa o gũkũ mwena wa Kiambu County. Arĩ mwanake wĩkĩo mũno no akĩrĩ mũthuri tondũ akĩrĩ mũkũrũ gũtũkĩra na nĩ akire gwake mũno. Ndakũhe rũgano nyonete kuma ndĩ mwanake mũnyinyi. Na mũthenya ũmwe arĩkia gwaka nyũmba iria ciakagwo cia mbaũ cia ti, atĩ akĩte nyũmba ya ero, akĩte ya ti, by then akĩte ya ti nyũmba nene mũno ĩna nginya bafu thĩinĩ, na ageka ciugũ cia ng'ombe na akĩiga ng'ombe na ngũkũ nĩguo kwa mbere kuona kiugũ kĩa ngoroba kĩa ngũkũ. Agĩceria owe, agĩceria arata na arĩa marutaga wĩra nao, makĩmũria, nawe tũrutaga wĩra o kambuni ĩmwe ya kwendia iria, twandĩkĩtwo nawe o kambuni ĩmwe. Roho wa ũiru ũkĩingĩra, ndaninire wiki atabutĩtwo wĩra, na tondũ rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ nĩ twathire tũgĩtũngana nake kũndũ gwĩtwo Ndia Kamango, na ngĩmũria rũgano rũu wega tondũ ona nyono nake nĩ agĩkenire tondũ agĩtigĩte tũrĩ anake anyinyi. Akĩnjĩra ũtũũro-inĩ wa mũndũ wega waku nĩguo kũrĩaga, wega waku nĩguo ninagwo nĩ tondũ waguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wĩ maguta-inĩ andũ matingĩenda wĩteithie na maguta macio, mangĩenda maitangĩke mathire. Ona matingĩenda ume mũhu-inĩ ũcio mũrataguo mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa ndangĩenda ume mũhu-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ manathirwo na makabutwo mawĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magathirwo magatunywo biacara, andũ managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wega wao, ona aciari anyu managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wega wao. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe kwenda kũmwĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũgacenjie ũrĩa ũhana, ndũkagarũre njĩra ĩrĩa ũgerete, ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ririkana ũthamaki wĩ moko-inĩ maku, ũtũũrania wa Ngai witũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ na nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ, ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua, ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua. Nĩ ũkuorotwo na njĩra cia mĩthemba yothe, no ũmĩrĩria. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩguo rũhana, nĩ waigua gũtirĩ mũndũ ũrakwendera ũhonokio mwega, gũtirĩ mũndũ ũrakwendera kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtongorie na gĩgũthiĩ mbere.
na ti andũ othe metĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ nĩ arathimanaga. Andũ na ndiũĩ metĩkĩtie Ngai ũrĩkũ. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrathimanaga, Ngai wambararanagia, Ngai wĩkaga maũndũ mekĩriga, Ngai ũrigithagia thĩ ĩno. Niwe njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩtie Ngai wĩgocithagia na hiria nduru, na nĩma ũyũ nĩ Ngai. Ona we maũndũ marĩa wĩkaga mekĩriga mũno na mũrũ wa ithe witũ nĩ maũndũ mangĩrigithia andũ, na andũ matiendete Ngai na matiĩtĩkĩtie Ngai. Ĩtĩkia Ngai wĩ wiki we wĩ wiki nĩwe wendete Ngai. Niĩ ndĩ nyiki nĩ niĩ nyendete Ngai, na nĩ niĩ ndaũkagwo nĩ Ngai wakwa kũrĩa ngeragia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũceranĩirwo nao. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũreranĩirwo nao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wendete. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nyũmba yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia we, na ũmenye we nĩwe mwĩte na nĩwe mũthure na nĩwe mwamũre. Na ũmenye andũ othe matiendete Ngai tawe. Bwana asifiwe sana. Wega nĩwenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũũru no wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũtugi no wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Bwana asifiwe sana. Umuthi ndugecirie andũ arĩa wanatumĩra mafulana ta marĩa matumagwo nĩ Dorokasi no makũrĩrĩre ũriũke. Mangiuga nĩ athikwo biũ na nĩ aretĩaga na mĩkuheo, nĩ aretĩaga na mafulana macio. Tene kwarĩ kwega. Wega ndwathiraga na ndwathikagwo. Na nikio kuona andũ nĩ maregire na Dorokasi, na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Tabitha Dorcas. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi mũndũ ndangĩthikwo. Wega ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Ũtugi ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Wĩtĩkio ũyũ wa gũtumĩra ciana mafurana, athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, ndũgũikio tĩri-inĩ Petro. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ itũũra rĩa kũndũ gwetagwo Jopa, na arĩ nyũmba igũrũ akĩhoya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petero. Nake Dorokasi, mũtũmwo ũcio wetagwo Dorokasi agĩkorwo nĩ ahurũkĩte. Thĩinĩ wa tũmwo kenda ũthome wega ũhoro ũcio kwanjĩria harĩa 46. Bwana asifiwe sana. Magĩkaya magĩthiĩ na mafurana na magĩthiĩ na mĩkuhe ĩrĩa matumaga na tũbuti tũrĩa mahetwo, makĩonania hinya wao. Ũtumi ũyũ wa furana ndũngĩathikwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũthikwo na ũcinwo. Ũheani ũyũ wa tũbuti tũtũ twa athuri akũrũ ndũngĩikio tĩri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ mahũre rũhĩ na mahũrwo cerobi nawe ũkuĩte. Aretĩaga mũno agĩtuma mafurana. Thĩ nĩ ĩgarũrũkĩte. Menya wega waku nĩguo gũkwenjera irima. Ũtugi waku nĩguo gũkwenjera irima. Wĩtĩkio waku noguo gũkwenjera irima. Arĩ na Ithe witũ nĩ Ngai agitĩre kiugo gĩake kĩrĩa gũtuĩte ithandũkũ rĩa gũgĩkua. Niĩ nĩ gũtuo nduĩtwo ithandũkũ nĩ Ngai rĩa gũkua kiugo gĩake. Ngai nĩ arĩgitĩre. Nĩ kũrĩ andũ marona nĩ wambatĩra hanini ũguo makarakara. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya no athomi maandĩko mũno.
mundu gwitwo Baranaba mendagia migunda magatwara mbeca maguru-ini ma atomu thiini wa atomu 4 na ngugiciria no cio rutwo magiakaga nacio manyumba no cio maguraga nacio migunda no cio magiakaga nacio ciugo cia ng'ombe. Bwana asifiwe sana. To matiekire wabici ingi magithiaga. Ngai ucio ndacenjetie no we Ngai uria wikuo. Watu wa kwihokeka na indo cia Ngai wihokeke biũ. Watu wa kwihokeka na ũtugi wa Ngai wihokeke naguo biũ. Utegwitigira ukimenyaga we ni we wiki na ndukorie mwinao field-ini yo. Menya we wiki ugocithie Ngai. Menya we wiki wabararithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Twithini wa ibuku ria Thaburi 16 sorry kuguriri 16 ngwira tuthome reference ya Thaburi no tutikomba kumithoma reke nyambe ku highlightre nigetha oike ati unyite haria turi twithini wa ibuku ria kuguririo 16 kwambiriria kamara-ini ka mbere. Thaburi na twatua guthoma ti 10 ni 60 na 68 67 no 68 69 kurikia yothe ina reference yothe. Bwana asifiwe sana. Na tukorie ta God child urathie icio maundu macio mothe riu nitukumanyita weiganira ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndikwamba kuingira reference-ini ngwenda gukuririkania thiini wa ibuku ria kuguriri 16 na ndakwira na twatua kuingira reference-ini ya ibuku ria Thaburi tukuingira thiini wa Thaburi 68 na 69 no githoma yothe hari urio kunyita na urio gutaukwo na ni kuri undu ungiaga kunyita utataririo ni mundu tondu no maandiko. Ithuĩ ndwaririkana ũhoro wa Mũethiopian eunuch. Roho wa Ngai oire Philip ukimutwara nginya haria mundu ucio rugametie ngari agithoma gikunjo kia Isaia ati akirire ta kagondu. Rucio wikiraga ngoro yakwa hinya muno mbere ya mukamuri guoya. Roho wa Ngai ario agiharurukira mundu gwitwo Philip ario kuri ari na kanitha wa Filipi tareke ngwire na gutariria hanini niguo kanitha uria munene muno waihuragio na Roho Mutheru. Makanitha mothe arutwo mathire Paulo ndahandire kanitha no Filipo uria wari mutumwa Jesu Kristo ni ari na kanitha munene muno na ni abatithirie andu aingi Filipo. Bwana asifiwe sana. Na ni atungatagwo ni Ngai na njira ya roho ya magegania muno. Roho Mutheru njira ya magegania muno niguo roho aikurukire iguru riake akimuoya akimutwara hari mundu uyu Mohabashe. Na twathomete uhoro wa Mohabashe uyu na twathomete uhoro wa mundu mukawetagwo Kadake, muthamaki wetagwo Kadake. Na thiini wa kuri andu morite riu ritwa ni riri kuri imite kuri ritwa ririo maandiko-ini ni juri ni mwatigire kuria. Bwana asifiwe sana. Roho cio watwara Philip hari mundu uyu wakorirwo agithoma gikunjo kia Isaia agikorwo agithoma Isaia gitirania na ngari yake akiguthiriria akirire ta kagondu kari mbere ya mukamuri guoya. Mwathani Ngai witu arogocwo. Philip akigwa ni ambururuka we brother uhoro cio rathoma ni ukumenya wega ingikiumenya atia itataririo ni mundu ni kuri uhoro wa gutaririo ni mundu ni kuri andu ahe kiheo ya gutariria. Bwana asifiwe sana. Ona thiini wanyu mwina iheo icio cia gutariria
githiru kuona mundu ta Baranaba kigo kia Ngai kimwitaga mumaniriria na ni mwe wale mali aheani muno Baranaba ona magiatukana na mundu gwitwo Paulo ti hindi marutia gwatukana. Bwana asifiwe sana. Ona mali aheani thini wa nyumba-ini ya Ngai etagwo mumaniriria na ni mwe wale mendagia ithaka ciao nigetha arutwo manengerwo mbeca magatungata injiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ na tũtirũmagĩrĩra nuthu. Hallelujah. So ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ma gũtarĩrio nĩ mũndũ. No ũthome Thaburio 68 na 69 wage gũtaũkwo. No imeciria-inĩ mothe yothe imeciria-inĩ tondũ ndĩrataũkwo nĩ rũgendo rũrĩkũ tũnyitĩte. Na Ngai nĩ mwega. Na maundu maria twikaga ni ma Roho Mutheru okorwo ndũrĩ wamenya. Ni wega ũtaũkwo thomithanagia ndeithĩtio ni Roho Mutheru wa Ngai. To ti gũthoma. Ni Roho wa Ngai ũthomithanagio na tini. Ni no kũhũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra. Ona ni ũkĩrutwo ni Roho wa Ngai ona ni ngoragwo ngĩrutwo. Ona okorwo kamemori gakwa nĩ gakoragwo rĩngĩ ge sharp. Na no kĩheo kĩa Ngai. Ũgĩthomithio ũrĩa tũrathomithio haha nĩ kiugo kĩa Ngai ona nĩ ngoragwo ngĩthoma. Ũguo ndũkone tũkoragwo wĩ thutha mũno. Tũkoragwo tũgĩthomithio hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũkwambĩrĩirie gũcokera. Na rĩtwa twĩ live tũgũthiĩ na maũndũ mangĩ merũ tũtigũcoka na thutha. Na Ngai nĩ egũteithia na kuma mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na megũkorwo rĩu me online. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno na nĩ tũkwambĩrĩria ũtungata ũcio wa mahoya. Tunyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya. Menya Saitani nĩ ahoete rũtha o ta ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake atĩ Saitani ahoete rũtha mũthũngũthio na gĩtarũrũ ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Na Saitani ekũhũthĩra amwe anyu. Saitani ekũhũthĩra amwe arĩa athure na amũre. Nĩ tondũ wĩra no nginya ũrutwo na ũrathi no nginya ũhinge. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Ũguo kuma rũciũ tũrĩkĩraga exactly thaa 3 nĩgetha tũgakorwo na ithaa rĩa kwĩruta ũhoro wa mahoya. Tũgathiĩ mathaa merĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ o nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Na ũngĩona ndinoka live ti kuga mahoya nĩ marengeka tondũ nĩ njũĩ twahanda itugĩ cia mahoya ndũgecirie nĩ thayũ gũkũgĩa. Kiugo kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka njũkĩte gũikia mwaki thĩ na ndanamũthomera maandĩko macio. Na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩtie gwakio rĩ ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ njatũkano. Nĩ njatũkano na andũ nĩ matige kũhithĩrĩra ũhoro wa njatũkano. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. Mũthuri nĩ agakorwo na hari 5 erĩ makararia 3 na 3 makararia rĩ. We nĩ ũgakorwo ũgĩkararia nyaciaraguo nake nyaciara yagakorwo agĩgũkararia mũka wa mũriũ. Ĩkamwendaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Igua ũmenye gĩtũmi kĩa ũigue na wone ũmenye gĩtũmi kĩa wone. Ũguo nĩ tũgũkorwo mahoya-inĩ tũtekuga nĩ mathikũ cigana tondũ mahoya magererere thikũ. Bwana ithuĩ no gũtara twĩtaraga harĩ ũrĩa Ngai witũ anguũrĩirie. Andũ erĩ nĩ mambatire hekarũ magĩthiĩ kũhoya
niguo kiugo kia Ngai kiugaga umwe wale Mũfarisai na mwetie mbia cia igoti makũrĩkanire na mĩkĩre ya maũndũ. Jesu akĩarĩria arutwo ake na atũmwo ake akĩmera rĩrĩa mũkũhoya tigagai gũikara ta hinga iria cihakaga mũhu na ikehurĩria mũhu nĩgetha cioneke nĩ irahoya. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa igũrũ na nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete. Tũtigũikara ta hinga. Nĩ ngararĩtie mahoya mohinga hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ andeithie na ahotithie. Ngai witũ nĩ agũteithie na akũhotithie. Nĩtũkoretwo mahoya-inĩ na atumia othe njatha-inĩ na ti ũndũ tũngĩrekire publicly tondũ harĩ ũndũ ũmenyete, harĩ ũndũ njiguĩte, harĩ ũndũ ndaũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ti wa kũgocithia andũ, ona ti wa gũtĩithia andũ, ona ti wa kwenda kwendwo nĩ andũ, nĩ wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ akĩigua ta ndamwĩra ũru, ngĩmwĩra ndamenyekanĩte ona ici itanoka. Ndatungatĩte Ngai mũno na Ngai anetana gwĩ TV kana gũtarĩ. Ngai ananjũkĩra twĩ rĩera-inĩ kana tũtarĩ rĩera-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tigai kwĩhoka mĩgithi ĩno ya rĩera, mwĩhoke kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩthũkio nĩ kanitha tũrĩ hinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ na ndikwenda rũgano rwa atĩ niĩ ndingĩhota, ndikwenda rũgano waigua ndũkũhota kira, ndikwenda any explanation. Ndatangatha tondũ nĩ harĩ ũrĩa ndĩrenda ũmenye na ũrĩa ndĩrenda ũigue. Niĩ ndinahota kwambata, ndinahota no ndinakwĩra wĩhinge kũrĩa na kũnyua, ndakwĩra tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinaria ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, no ndakwĩra tũkorwo twĩ mahoya-inĩ special. Ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, wateithio kwĩhinga, wateithio kũrĩa, wateithio kũnyua, ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai nĩguo kũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kũritũhĩria andũ rũgendo kana kũmahũthĩria, tondũ wĩra ũrĩa Ngai witũ harĩrĩirie kwambĩrĩria nĩ mũritaritũ gũkĩra ũrĩa ndutĩte. Ũguo nĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ na nĩ kũingĩra mbara-inĩ nditũ rĩu ĩtarĩ ya gwĩtigĩra. Ndũkamake nĩ kũhũrwo na mahiga. Stefano nĩ ahũrirwo. Ndũkamake nĩ kũrugwo na nyũngũ. Johana mwendwa nĩ arugirwo na ndaheire. Ndũkamake nĩ kwambwo ũini. Ndũkamake. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani. Na tondũ nĩ ndĩramenyire mbara no ĩrore na no ĩcace, rekei naniĩ ndĩmuonie no ndutane na no ndũgame. Kei ndĩmuonie naniĩ ũrĩa njũĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkae kũinaina na ndũkae kũmaka. Na wakorwo twĩ hamwe ũnjĩre amen. Wakorwo twĩ hamwe mũno ũnjĩre amen. Haya, nĩ ihinda rĩa kũnora matimũ, nĩ ihinda rĩa kũhaka ngo maguta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa gũcinyitia ndigĩ. Okorwo nĩ kĩgũtha kĩrĩa gĩa kũhiũria mahiga ũguo, nĩ ihinda rĩa gũgĩkua tũbeti tũu tũthondekwo wega,
tondu Goliath one muraihu ndoragagwo na rithathi. Amen. Ndore ungenagia wa Ngai ni ucio. Goliath ona igana muti undure ungenagia wa Ngai oragagwo ni kahiga no uguo. Uramakio niki? Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno, na Ngai witu amuhariririe muno. Takwira Goliath ndoragagwo na rithathi, oragagwo na kahiga no uguo. Ucio niwe Ngai uria turatungata, Ngai wa anointing. Turathi refa ya Ngai wa anointing. Dikani gutauko. Nigwenda kumenya Ngai uyu wa anointing ni uriku. Ngai uyu wa muranaga ni uriku. Ngai uyu witanagiriria maguta ni uriku. Hallelujah. Taigiria imeciria kwa mano wa mucii. Mwana kuu no ndua cia njohi. No Ngai witu ndairire ngoro kuingira kuu. Tondu Ngai ndateagira andu ki mauthi ni Ngai wa anointing. Araigira ginya kuria mung'ari wendagio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni Ngai wa anointing. Hallelujah. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Tuigakorwo twi hamwe uge amen. Na ndukoige amen wihithite ndukonwo. Kego huthiri uhoro. Haya. Twithini wa kuguririo 16. Na ni tondu wariria twirigite gukorwo no tungata uyu na andu aka ingika ni muramenya tungata ni urarwo naguo muno. Ndiuka ni uramenya gutiri githomo gitengeranitio na kio ta giki. Na mafiu na manokure muraria na mukanywa. Yeah. Ukena ni andu aria mahetwo kumenya. Tondu matikahotwo bara-ini. Ndiuka ni muramenya. Kuguririo irwitwo nayo muno. Na ibuku ria Jeremia rirwitwo naryo muno. Na ni mabuku mamwe ma maria matugereirie materethaini maingi muno. Ke ngumburire umuthi okorwo nduri uramenya nigetha ukimenya. No tuguthoma tugie atiriri, ngicoka ngiigua mugambo munene woima hekalu-ini ukira araika acio mugwanja. Maundu ma tutirendwo tumenye na tutirendwo tuthome. Atiri ukirai muthie mukonereria bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai thi. Ni mwatumwo araika muthie mukonereria bakuri cia marakara ma Ngai. Bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai mugacionereria thi. Itajira yatiriri mugithie na mugikinya ri araika aya ri inyu muonekana thiine wa hekalu ri mureciria thiwe gukorwo iha Saitani we gukorwo iha na andu aria maratariria andu uhoro wa kuguriria no 16 megukorwo meha kotari ureyuria mekugerio kigerio kiriko mekugerera bara-ini ihana atia mekugererio ruo-ini ruhana atia mekugererio igenyo-ini ihana atia. Nituthomete uhoro wa gucumikira na uhoro wa kuigirira mundu kigenyo ni utaukitwo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Araika aya ri mugwanja ri nimero ukirai muthie mukonereria bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai mucionererie thi.
nĩ twaigua nĩa megũkorwo magĩtarĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai ũhoro ũyũ. Nĩ arĩ kwaya thure na amũre megũkorwo makĩhota gũtarĩria ũhoro wa kũguũrĩrio na Danieli na mabuku ma nabii marĩa Ngai witũ arenda makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩguo gũciarwo airehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩguo kuoneka airehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩguo kuoneka andũ matarĩ na gatithio mataringithanĩtio na makanitha marĩa mũgwanja ma Asia thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Kanitha ũcio nĩ kanitha ũrĩkũ ũtarĩ wacukĩrwo ũndũ? Tondũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai rĩ, na araika aya nĩ matũmwo rĩ, nĩ matũmwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, nĩ matũmwo thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Takĩtũrora nĩ megũtũmwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũcoke hanini mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ũcoke harĩa thutha hanini mũno thĩinĩ wa raini ya 12. No, twambĩrĩrie ha. Twambĩrĩrie 12 nĩ tũkũrũga hanini. Tareke twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 6. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũ wĩna ũndũ ũyũ mwega? Nũ wĩna ũndũ ũyũ mwega? Atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire onani. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue, ũthikĩrĩrie ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtwarania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria, ũthikĩrĩrie, arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya 8. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo, atĩrĩ, nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku. Nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona ũthĩni waku no wĩgĩtonga. Mĩnyamaro yakwa Ngai nĩ ũmĩũĩ. Ona ũthĩni wakwa Ngai nĩ ũĩ. Ndĩna thĩna nĩ meciria mathũku marĩ na andũ arĩa ũnengerete ndeithie. Ndĩna thĩna no ũranjĩra nĩ ũtonga mũnene, tondũ gũkũ thĩ ndiyũkio na gũkũ thĩ ndiendwo. No ũtongore njigĩirwo igũrũ twĩnie hamwe nawe nĩ mũnene. Mwathani arogocwo mũno. Na ngamenya irumi cia arĩa moigaga, irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, no nĩ thunagogi ya Saitani. Irumi iria Ngai twanarumwo nacio nĩ ũciũĩ. Kũhũthio na kũnyũrũrio kũrĩa twanahũthio Ngai nĩ ũkũĩ. Na nĩkĩo gĩtũmĩte mũraika arũgame hekarũ-inĩ, bakuri ciyũrĩrĩire marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Tareke ngũcokerere thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 9. Nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku, ona ũthĩni waku no wĩgĩtonga. Tiga kũmaka mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ĩtĩkĩra ũcinũranio, ĩtĩkĩra ũrumanie, ĩtĩkĩra ũtarũranio.
Gũkũ thĩ nĩkuo gũtarũrĩrwo no matu-inĩ wĩna ũtonga mũnene. Na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio nĩ thunagogi ya Saitani. Nĩtũmenyaga arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio. Nĩ kũrĩ moigaga tũrĩ abande Oregani na Theophilus, tũrĩ agũkararia Bishop John Githire. Nĩ thĩna waku, ni tũtirakarania nawe, ni shida yako, potelea mbali. Ndugecirie niĩ no ngũthaithe ngũinamĩrĩre. Tiwe ũnjĩtĩte, njĩtĩtwo ngarario nĩ thunagogi ya Saitani, thurĩtwo na nyamũrĩtwo ngarario nĩ thunagogi ya Saitani. Tathikĩrĩria ũigue, ndũkae gwĩtigĩra mũndũ. Laini ya 10, ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ, hau gaimeni na waga kuga imeni wĩke guoya. Amwe maikio korokoro-inĩ nĩ mũcukani nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na menyamaru matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Twĩkũguũrĩrio igĩrĩ rĩu ndorete kamũraini ga 11. Tathikĩrĩria ũigue, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtwarania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na nĩ ndakwĩrĩire wona twathoma haha Kũguũrĩrio 16 tũgacoka na harĩa ũguo Kũguũrĩrio 2. Ũririkane mũno, niĩ ndirĩ ndongoragwo ngũhithĩte, nigetha tũthome na tũgacoka hanini ũhoro-inĩ wa Perigamo, ũhoro-inĩ wa Simurina. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ tũigĩte, nĩ tũgũcoka hanini thĩinĩ wa Thuatira. Makanitha macio mwanya nĩ tũkũhutĩrĩria hanini o tũgĩthiaga na mbere na Kũguũrĩrio 16. Ndĩrenda gũkuonia nĩ makanitha marĩkũ matũmĩte Ngai arakare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tanyita ũguo tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ. Perigamo nĩ hekarũ, Simurina nĩ hekarũ, Thuatira nĩ hekarũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tagweta iria ũĩ, tandĩka iria ũĩ, irĩa tũthomete ũhoro wacio makanitha 7. Tareke tũrũge haha Kũguũrĩrio 2, tũke haha ũguo Kũguũrĩrio 2 laini ya 20. Bwana asifiwe sana. Tuone harĩa marakara ma Ngai makinyĩrĩire. Tarũga haha hothe ũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 laini ya 20. Haya, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũmerekeirie, ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Amen. Nake akaruta ndungata ciakwa, Jezebel akaruta ndungata cia Ngai iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Perigamo, iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, iria irĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo marakara ma Ngai nĩho makinyĩrĩire. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra, nĩ twakorwo nĩ tũrahiũha, ũnjĩre nĩ tũrahiũha. Haya, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Laini ya 21. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Laini ya 22. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa mathananagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Rĩcoka na haha 16. Na ndirona ũkĩ-highlight maũndũ macio Paulo. No nginya wandĩkĩre andũ makũrĩa guothe tũrathoma. Tukambĩrĩrie wĩra ũngĩ twĩ programu-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Nikio mũraika ũyũ aratumwo arahuka akĩigua mũgambo mũnene woima hekalu-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ, tondũ kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Perigamo, kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Thuatira na Simurina na makanitha marĩa mangĩ, na nĩkuo Ngai witũ ataragocerwo. Kũrĩa Ngai witũ etereire rwĩmbo rwa rũgoco gũtirĩ. Nĩ waganu ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ mehia mararirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ ũrutani wa maheni ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye nigetha tuingĩre rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai, arĩ na ithe witũ, tuingĩraga rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ. Kaiyũrwo tuiguĩrĩra no tũrekere, nĩ tũkũirĩtie ngoro twĩ kĩgongona-inĩ. Tathikĩrĩria raini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte cancer. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte arthritis na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtathikĩte andũ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. No ririkana mũrimũ wa cancer 75% to 98% ikoragwo arĩ mahũra ma Ngai, na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo arĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Na arĩa mokĩte nĩ ndĩmathomithĩtie ũguo na makaigua. Arĩa mokĩte nĩ ndĩrarĩ na mũtumia ũmwe last week akĩnjĩra cancer yake rĩu stage 4. Ndiramwĩra cancer nĩ ihonagwo, na tũkĩaria ngĩmwĩra nĩ ihonagwo. Nĩ wekire ona nona nĩ ndekire mũtungatĩri, ona tiga wĩ mwana mũnyinyi rĩ, tondũ we wĩta first born yakwa rĩ, ingĩakũria kaĩ wanyonire. Hera mehia maya na maya. Mũririkane kwĩ mĩrimũ Jesũ ahonanagia na akera mũndũ nĩ woherwo mehia maku. Thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Kamwĩciragia mĩrimũ ĩyo nĩ yathirire. Mĩrimũ ĩngĩ tũragĩa nayo nĩ tondũ wa mahũra ma Ngai. Kũrĩ ũngĩ nderire athiĩ akaherere mũthuri, akĩnjĩra niĩ ndingĩthiĩ kũherera mũthuri ona kaba ngue. Mũtumia nĩ arĩkĩtwo nginya nyondo, ndingĩthiĩ kũmũherera kaba ngue mũtungatĩri. Ngĩmwĩra mba ũhe ihinda nĩgetha ngoro ĩyo yororoe, ndũkae kũmũtiganĩria, tondũ ena machungu ma ruo, ena machungu ma kũrĩa agereire, ena machungu ma maũndũ marĩa ekĩte. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ nĩ harĩ na ndingĩhota gũtinda ngĩarĩria rĩera-inĩ. Andũ arĩa mokaga nĩ njũĩ mena ũira wa maũndũ macio ndĩraria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ ũrokire ena ihu inene mũno, ena nda nene mũno. Athuri matigĩkorwo na ihu nĩ nda ĩkoragwo inene. Na rĩrĩa twaririe nake ngĩmwĩra baba witũ, ũndũ mũna amba ohere, nigetha Ngai one ha kũingĩrĩra. Andũ aingĩ mareterera ũhonio no matiretĩkĩra kũrutwo thĩna wa mũrimũ ũcio, matiretĩkĩra kwĩrwo kĩhumo kĩa mũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai one ha kũgerera. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte nĩ tondũ moko maitũ nĩ maitire thakame. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte
ni tondu ni twarutire mahu turagite ciana mwana wa mbere wa kere wa gatatu wa kana wa gatano no ndwendaga kuigwa uguo na ndendaga kwirwo here mehia macio ni kuri mirimu turwarite tondu ni ithuĩ twathire tukigira kigongona kia Ngai ng'eni tugioka tugikihanda micii kigongona kiu gigikinyira indo ciakio ukambiriria kugia kanitha na nduretikira kumbura na worio ukarura ta ndongu cia mutitu. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini kadore twaritie nao one on one marina cancer marina mirimu miritu aria ndariirie ni ndariirie thie wiki undu muno na muno na muno na muno na ni nyonete uira wa andu atatu mutungatiri wajira undu muno na muno ni ndonire ni titheru ni Ngai urahura ni Ngai urahura ndi mahura-ini ma Ngai wakorwo ni uretua ni wariganirwo ni waitire thakame saitani aturaga na thitango eo. Bwana asifiwe sana. Na nthia ndore me kanitha-ini ndire umwe twi mahura-ini ma Ngai ni tondu wa waganu witu. Bwana asifiwe sana. Muraika uyu akirwo onererie yake thi igituma andu othe magie na ironda no andu aya magire na ironda ni ariku tathikiriria uigue kiugo kia Ngai to tutiri hindi tukuma nja ya kiugo kia Ngai magie na ironda thuku ina thina muno aria mari na ruoro rwa nyamu iria mainamagirira muhianano wayo ukinamirira muhianano wa nyamu ri ni uiti wa thakame ni umaraya ni uici ni uragani mahura maku renda makorwo me mariko. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu arotuteithia ariu na arithe witu turire marakara ma Ngai na njira ya kumbura mawihia na mawaganu maitu. Murimu wa guthira thakame rikoragwo ari iherithia na rĩo ni iherithia rĩa ũndũ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Menyerera menyerera ni kuri guthira gwa thakame kwa rutani wa Ngai ni kuri guthira gwa thakame kwa iherithia rĩa Ngai. Fata ni gukurana umenye kana uri urutani-ini wa Ngai kana uri iherithia-ini rĩa Ngai. Kuri mirimu na ni kuri ndwari. Ngai uyu arotuteithia na Ngai uyu aroturirikana. Ndirareheirwo kana kanini muno karorete leukemia ka miaka 9 last week. Ona magiuka moka magithia kuongererwo thakame. Bwana asifiwe sana. Kwa magithia thibitari tikuongererwo thakame. Amwe wakijira reke ngerere hau na mwana ucio. Hallelujah. Reke ndimwire kwi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Kwi Ngai uhonanagia na Ngai wikaga maundu manene. Na kwi Ngai uraiguirira andu aria maramumathia no thigu no therutha. Kwi Ngai uraiguirira andu aketha. Uikare we uguo. Ona muthi ni thekire muno na njui andu acio me mitambo-ini tuma na ukuria njatha-ini tondu ngijaga njatha-ini na ndionaga andu othe tondu gutwirio ni kuingi gukira utungata. Uigwe ndakwira ndigũkuona ukainuka. Roho wa Ngai ni aragia. Bwana asifiwe sana. Ntaira ni kurendereria ndikuona eteni nyumbani.
ndikwenda ũhinga. Kapu ĩyo ya njĩra ithuĩ twĩ brother ya brother ya kana wahoire Gĩthũrai gakĩhona gagĩthiĩ operation ĩgĩtĩra. Ndamera atĩrĩ rĩu nĩ ngwĩrĩhĩria na inyuĩ tondũ kana kau kangereirie ruo-inĩ tondũ gwatuĩkire gũtirĩ Ngai ũhonanagia. No ndamera no inyuĩ mũtiamenyire, no nĩ ndokereirwo mũno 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 na ngĩtengwo mũno nĩ andũ, no mena ũira kana ka brother yao nĩ kahonire. Ndiecirĩtie Ngai nĩ agathiĩ acokanĩrĩrie andũ acio manjokerere, na nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ over 16 years ago. Ndinamũrĩa no nĩ hau ũguo mĩaka ndera. Ngai nĩ thengio tondũ sadly ndoririe Ngai ĩrĩ Mwathani-rĩ, niĩ no nyende kũririkana wĩra ũrĩa ndanakũrutĩra ũgakena, ũndirikanĩre guo na ũhere ihinda rĩngĩ guo wĩra ũcio, na nĩ ngwenda Ngai ũndirikanie acio moima gatatũ kiumia gĩkĩ kũririkanio harĩ ũndũ watwĩkĩire, na mami witũ no atũraga. Ndera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Uguo mathĩna mangĩ maroneka ariũ na ithe witũ maroneka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũtige kwĩrwo nĩ kũũru, ti kũũru, nĩ inyuĩ mũgũthũkĩtie, nĩ inyuĩ mũraganĩte, nĩ inyuĩ mũhoete Ngai nyeni na mũkehitha kĩgongona-inĩ, nĩ inyuĩ twaganĩte na tũkaremera Ngai na tũkehitha igongona-inĩ. Marakara maya magakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, mahũra maya magakinyĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ, makanitha-inĩ maitũ, na tũtiendaga kwĩrwo ũguo. We tũrerwo ũguo tũkarũra kũrũra, no reke ũigue. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria bakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruo rwa andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruo rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ironda ici nĩ mũcionete kwanyu mĩciĩ, nĩ mũcionete matũũra-inĩ, nĩ tũcionete makanitha-inĩ. Haleluya. Nĩ tũcionete andũ makĩguthũkio India, magacokio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. No tondũ andũ matirerwo merire-rĩ, marerwo nĩ ndakũhoera nĩ ũkũhona, no ndũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ndakũhoera nĩ ũkũhona, no mũrimũ ũyũ nĩwe wekire ona nona, nĩwe wathire ũgĩetha Ngai nyeni, nĩwe wathire ũkĩũragana, nĩwe wathire ũkĩruta mahu. Andũ marenda kũhakwo maguta igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ me mahũra-inĩ ma Ngai no matirenda kũigua ũguo. Tũtirenda kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũndeire ningĩ Mwathani wa Isiraeli. Ũyũ kanitha nĩ wamenya nĩ ũkagĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ironda ici nĩ ikũhonwo twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira twetĩkĩra kuga ĩĩ nĩ niĩ Ngai ndaitire thakame, nĩ niĩ ndoragire my brother, nĩ niĩ ndoragire my sister, nĩ niĩ ndoragire aciari akwa, nĩ niĩ ndagĩrire kĩgongona kĩogo na ũragũri.
ngikirehe mucii nĩ niĩ ndarutire wĩra ũtegũkũgocithia nĩ niĩ ndatunyanire mũgũnda nĩ ndatunyire ciana cia my sister mũgũnda nĩ ndatunyire ciana cia my brother mũgũnda nĩ niĩ ndamatunyire plot yao nyina akua magĩtigwo marĩa nyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndekire maũndũ ma wogogi tondũ kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno Jesu ahonanagia akera mũndũ nĩ woherwo mehia maku. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 nginya agakunga na ihu rĩa mũthuthuma. Kwanja ohorirwo mũthenya wa Thabatũ. Ayahudi andĩki marũa na Farisai makĩng'ong'ora na atongoria ndini a Perigamo makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra. Ũguo ndĩrakwĩra nĩguo maandĩko moigĩte, ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagio yo, no mũthenya wa Thabatũ mũkaũtĩĩa. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria nũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta. Ũguo mũtumia ũyũ arĩ wa rũruka rwa Jesu Kristo tondũ naretwo mwarĩ wa Ibrahimu na angĩmũtiga irima rĩa mũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Thabatũ akĩrĩ mũndũ wao. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ironda ici nĩ ikũhonio. Mĩrimũ ĩno nĩ ikũhonio. Ndĩna ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ekũhonania. Wetĩkĩra kumbũra, wetĩkĩra kwaria. Kotarona. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa rĩrĩa Jesu marĩ kĩrĩma igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Peter na James na John. Johana ũyũ mwendwa, ndũgethe John ũngĩ. Makiuma kĩrĩma igũrũ makorirwo nĩ kĩgerio kĩnene mũno. Harĩ mũthuri mwana wake nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku na yarĩ ndaimono ya kĩbaba. Mũthuri ũcio akĩheana akiuga ndaimono ĩno ĩmũthioraga rĩmwe ĩkamũrekia mwaki-inĩ, ĩkamũthiora rĩngĩ ĩkamũrekia maĩ-inĩ. Ũguo ndaimono ya kĩbaba ndĩũka nĩ ũmenyaga nĩ ĩtaimaga mwaki-inĩ na ĩtaimaga nginya maĩ-inĩ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũũraga, ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũnina. Na nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ, ngwĩre ũndũ, andũ arĩa magũaga ibaba aingĩ ao me pride ya igũrũ mũno, matiĩrĩkaga, nĩ anyinyi mũno, manyihaga. Ti kwenda, nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Aingĩ arĩa niĩ njũĩ na nyonete nĩ andũ me pride. Ngai witũ arotũteithia. Na mũthuri ũcio mwena mwana ũcio menye nawe ndanakũhe ũhoro wake, ngakwĩra nĩ endete gũthũkia kanitha na nĩ endete gũthũkia ngwatanĩro ya Jesu na arutwo ake. Akĩmwĩra ona marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Jesu akĩmwĩra toka na haha mũrũ wa ithe witũ, tũtiga kũheana ũhoro wa atũmwo, tahe ũhoro wa mwana ũyũ, tahe rũgano rwa mwana ũyũ. Nĩguo Jesu erirwo nĩ mũthuri ũcio ambĩrĩrie gwĩka ũguo kuma o aciarwo. Ũrogi wa bamĩrĩ ĩrĩ ũkĩninwo hinya, kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkĩninwo hinya. Ngai witũ arotũteithia.
menya kihumo gĩaku wega no tuirie kirira wega nigetha tumenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na ũrĩa tũgũtungata Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matiganirie atumia ao, nĩ kũrĩ andũ matiganirie athuri ao, nĩ kũrĩ andũ matiganirie ciana ciao, na ndũrenda kũrĩha. Ai, tũrona tũngĩrĩha. Wĩrutũrũre uge nĩ niĩ ndatiganirie mũthuri ũyũ, nĩ niĩ ndatiganirie mũtumia ũyũ, nĩ niĩ ndatiganirie ciana ici, nĩ niĩ ndatiganirie mũciĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩhokete Ngai andeithie. No angĩ maũndũ macio mahithagĩrĩrwo kanitha-inĩ, andũ acio tondũ nĩ waruti mũno matikoimbũka na matikore kanitha. Watakumbũrania angĩ wage sadaka. Nĩ thĩna waku na nĩ thĩna wakwa. Ũguo ironda ici nĩ ironda cia kũhithanio. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano akoiga ira ndĩrarĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Endaga gũtukania kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ na kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Umbũra. Rĩu ũrahota kumbũra. No ti kumbũra rĩrĩa wonja ũkire. Ti kumbũra rĩrĩa wathe ũkire. Umbũra rĩu wĩna hinya. Ũkaumbũre, ũkawĩ wiki umbũre. Uge nĩ niĩ ndekire ũndũ mũna. Na ndahoya Ngai andeithie. Ndahoya Ngai andekere. Tiga gũka rĩrĩa magũrũ maimbire nĩ ironda cia ndĩra. Tiga gũka rĩrĩa moko mataraigĩka thĩ nĩ ironda gũkũ njegeke. Tondũ nĩ maũndũ mamwe ma marĩa nyonete. Bwana asifiwe sana. Umbũra. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Pergamo, Simurina, Thuatira, makanitha macio mũgwanja marĩa tũthomete ũhoro wamo. Ririkana no ta mũmekuo mũhuro wa riũa no Ngai nĩ arakarĩtio nĩmo. Gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ. Gũtirĩ kanitha ũtararĩrĩrwo ũndũ. We nĩwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ we nĩwe mwega na nĩwe ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩwe wetereirwo hekarũ-inĩ ya Ngai. Tondũ Johana oigire kũrĩa hekarũ ona igĩrĩ ya Jesu Kristo na ithe Ngai. Ũguo hekarũ ya gatatũ nĩwe. No gũtuĩka hekarũ ya gatatũ watoria thĩ. Bwana asifiwe sana. Wona watoria thĩ nĩguo gũtuĩka hekarũ ya gatatũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ku highlight maũndũ nĩtũthomete haha na twĩgire tũkũnyitithania kũguũrĩria 16 na kũguũrĩria 15. Tareke tũcoke haha kũguũrĩria 15 hanini haha kamũra-inĩ ga kana. Bwana asifiwe sana. No tangĩtigĩra na goce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mũtheru. Angĩkorwo no twĩtigĩra na tũgoce Mwathani rĩ na tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ, no ũcio ũtangĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Mwathani arogocwo. No ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩ we amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Ndakwĩrĩ tũthoma ũguo tũgĩcokaga ũguo hanini kũguũrĩrio 15 raini ya kana. Bwana asifiwe sana.
ironda ici rĩ wona mwetigira Jehova rĩ na moinamirira Jehova rĩ na muhuthire raini ino ya kana rĩ nĩ iguthira nĩ mũkũhonio ti kwĩrwo receive nĩ kiugo gĩkũhonania kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhonanagia na kiugo kĩa Ngai nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩkĩo Isaia aririe kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa wahũrirwo ũgĩkua mĩrimũ itũ yothe nigetha kiugo gĩkĩ kĩhinge ta ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 kamũra-inĩ ga kana no ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mũtheru ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre na igoka cinamĩrĩre ciĩna maruo ciĩna ironda ciohetwo Bwana asifiwe sana na cinamĩrĩre wona cietĩkĩra kuga nowe wiki mũtheru Ngai nowe wiki mũtheru ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto tiga kũhithania mawĩhia na mawaganu wĩcirĩtie Ngai ndakũĩ na nĩ akũĩ Bwana asifiwe sana Ngai ũyũ nĩoĩ kũrĩa guothe ũgereire Ngai ũyũ nĩoĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte Ngai ũyũ nĩoĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo Ngai ũyũ nĩoĩ ruo rwaku ruothe waganu waku wothe no rĩrĩa ũgũthiĩ wĩ ndũrĩrĩ ũke haha ũrũgame na raini ĩno ya kana atĩ Ngai nĩ ndagwĩtigĩra reke ngoce rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ndetĩkia we wĩ Ngai niĩ ndathire ngĩgĩra kĩgongona kĩogonoragũrĩ ngĩkĩiga nduka-inĩ yakwa kũrĩ wanjĩrire ena ciana 4 cia tũhĩĩ cianake nĩ andũ agima na ciana 4 cia airĩtu akĩnjĩra we ona airĩtu ake mahika gũtirĩ kũndũ atathire na akĩhanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano anake ake mahikania gũtirĩ kũndũ atarĩ athiĩ na akahanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano no matimenyaga rĩu agĩkĩimba magũrũ ndahotaga kuma harĩa arĩ na rĩrĩa erire andũ ake mamũrehe ndamaingatire njothe ngĩmera cũcũ nĩwe magũrũ maya maimbĩte nĩkĩ nĩ kũrĩa wanathiĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ũrogete hau na ũgwaku tondũ rĩu ũrorete gũkua cũcũ-rĩ ndũmamũre kĩgongona kĩu akĩnjĩra nĩkĩo ndoka ndigũkũhitha na nĩweka wega nĩ kũmaingata tondũ matiũĩ wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire wa ndaimono na airĩtu acio ndarogaga kwa othe macokire hau riko-inĩ anake acio ndarogete kwa atumia ao nĩ morire othe matitũraga na atumia matigĩirwo ciana ũguo ũgakoraga mathĩna mamwe maroneka mĩciĩ ti kawaida nĩ kũrĩ mako na nĩ kũrĩ matarĩ ma kawaida Mwathani arogocwo kĩnjĩra ciana cianake ciakwa ciothe gũtirĩ wĩ mũndũ mũka no ciana ikoragwo ha airĩtu ona mandigĩire ciana oha nao nĩ moimagarire no nĩ niĩ ndekĩte ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna na tondũ na moimore njega tũgĩkĩaria ũrĩa tũkĩaririe nĩ wega kumbũra tondũ ndũrĩrĩ Bwana asifiwe sana ciothe haleluya nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe ndũrĩrĩ wona cietĩkĩra kũinamĩrĩra harĩ Ngai ironda ici nĩ igũthira maruo maya nĩ megũthira tondũ ndũrĩrĩ nĩ ihoyaga mĩhianano nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano ndũrĩrĩ ti kabira no ũkorwo wĩ mũndũrĩrĩ na wĩ mũgĩkũyũ tondũ ũhoyaga mĩhianano ũhoyaga ngai cia Baali no wetĩkĩra kũinamĩrĩra no tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani
amu nowe wiki mutheru nduriri ni igagiuka ciothe cinamirire hariwe amu ciiko ciaku cia kihoto riu ni nyonithanie thirisi cina andu a Ngai aria Ngai athurite na akamura ni ihinda ria kuherana kumbura mawihia na mawaganu maitu nigetha iherithia riria ri micii-ini itu rithenge. Amen. Nigetha maruo maria me micii-ini itu mathenge. Ngai witũ tũrathima. Twarĩkĩrĩria na raini ya kana kũguũrĩrio 15 no twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 na ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndamwĩrire tũkũnyitithania 15 na 16 no nĩ tũthomete 15 tũkarĩkia no nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite wa mabuku maya merĩ kuma na thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai aromũteithia, Ngai aromũrĩithia, Ngai aromũmenyerera. Kei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũrĩrĩ nĩ igũkũmenya, nacio nĩ igũkũmenya ndũrĩrĩ ciume ruo-inĩ, ciume ironda-inĩ cia ndĩra, ciume mĩrimũ-inĩ ya cancer, ciume mĩrimũ-inĩ ya arthritis, ciume mĩrimũ-inĩ ya diabetes, ciume mĩrimũ-inĩ yothe ĩbatithĩtie na ĩkeĩta marĩtwa ma goro. Tondũ wĩ Ngai guũrĩria andũ aya, mahe ũmenyo no mahe ũtaũku, maigue mamenye na manyite na mataũkwo nĩ ũrĩa ũrenda Ngai witũ. Maguũrĩrie maandĩko maya arĩ we, mataũrĩre maandĩko maya arĩ we, nigetha tũigue na tũnyite tũrũmĩrĩre Ngai ũrĩa we. Nĩ ũrakarĩtio nĩ makanitha, nĩ ũrakarĩtio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ tũkwĩhĩirie Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10 na nĩkĩo mbakũri ici cia marakara maku ũratũrorereria. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte ironda iria ciĩ magigi, to nĩkuo waganu ũkirĩte. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩruo, nĩkuo kwĩna maharambe marĩa maingĩ mũno ma mĩrimũ, andũ magĩthiĩ gũthondekwo no nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, na nĩ tũkwĩrana rũcinĩ Ngai witũ etĩkĩria ndagĩka iria gũtũhe tũkaiganĩra, ihinda rĩrĩa gũtũhe tũkaiganĩra. Ririkana mũthingi nĩ ũrĩ bata, ririkana kĩhumo nĩ kĩrĩ bata. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na twĩ thĩinĩ wa online account-inĩ yakwa, na Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi na mwĩke maũndũ manene. No tũgũthiĩ tũgĩgũtaragĩria maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Nĩ njũĩ mahoya ma monthly prayers God Child nĩ gũtwandĩkĩra nĩ marĩ ma mweri wa gatano, na namba 5 ririkane twĩkaga atĩa, to twĩ thĩinĩ wa gũ-confirm the 5-fold ministries iria tũtungataga nacio. Mũririkane na mwaka ũcio ũngĩ noguo twekire, na ihinda rĩrĩ tũrarĩ na baba witũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ kuo, arĩa matũnyitĩrĩire na arĩa matũtiragĩrĩra na ngoro theru. Ngai aromũrathima. Arĩa mendete wĩra ũyũ Ngai aromũrathima, na arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Mwathani Ngai aromũrathima. Arĩa mũtairĩtio ngoro nĩ niĩ Ngai aromũtũũria wega-inĩ wake.
Bwana asifiwe sana. Wabici ĩrĩa ndĩ nĩ nditũ, nĩ kwenda mahoya maingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai.